Andũ aitũ nĩ ndamugeithia rĩngĩ ngĩcoka rĩngĩ na video ngĩũka twarĩrĩrie maũndũ fulani mũkĩũria ndĩroririo nĩ mũndũ through inbox yakwa Facebook, na ndĩrauga njũke na video ĩno tondũ nĩ mahinda-inĩ mau ma thigũkũ icio cia Easter, nĩkĩo ndoka kwarĩrĩria ũhoro wa thigũkũ ĩyo ya Easter. Tũmeka nĩ thigũkũ ya ũngai, kana tũmenye kana nĩ thigũkũ yambĩrĩirio nĩ mwanadamu, kana foundation yayo nĩ ũhoro wa Ngai, kana kĩambĩrĩria kĩayo nĩ maũndũ ma thĩ ĩno marĩa magoka gũcinwo mahinda-inĩ ma mũthia. Kana Easter nĩ ĩkahĩtũka, Kristo acoka, kana Easter nĩ ĩkahĩtũka yagererio mwaki-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, kana nĩ ĩgacinwo. Rĩu nĩkĩo ndoka andũ aitũ twarĩrĩrie thigũkũ ĩyo ĩtagwo Easter, thigũkũ andũ aitũ mendete mũno, thigũkũ ĩkagwo all over the world, nĩ thigũkũ igweta mũno o ta iria ingĩ ta Christmas kana Valentine. Tumenye thigũkũ ĩno kĩambĩrĩria kĩayo nĩ gĩkuũ, meaning yayo nĩ ũhoro na gĩkuũ na kũriũka gwa Kristo, kana nĩ ĩrĩ meaning ĩngĩ ndikĩru gũkĩra meaning ĩyo ĩrĩa andũ aitũ general mass message ũrĩa moĩ, ũrĩa tũhunjagĩrio, ũrĩa twĩragwo nĩ kanitha ici, tondũ Easter tũrutĩtwo nĩ kanitha. Nĩ thigũkũ onani ndendete mũno rĩrĩa ndarĩ kanitha-inĩ kana ndini-inĩ ĩno ĩtagwo ndini ĩno ya Ũkristo. No kuma ndacoka kũmenya ũhoro wa ma, nĩ ndiganĩte na thigũkũ ĩyo, kũmenya ti thigũkũ ndĩrahucika ona ndagĩka ĩmwe gũkua na kũriũka gwa Kristo. Nĩ maũndũ marĩho nginya before Kristo aciarwo. Nĩkĩo rĩu ndoka njarĩrie ũhoro wa nyamũ ĩyo. Na ũtorĩa ibuku riugĩte, ibuku rĩa 2 Timothy 2:15 riugĩte, study to show thyself approved of God, a workman that needs not to be ashamed, but lightly dividing the word of truth. Ũhoro wa ma no nginya ũkorwo nĩ wĩkĩte study, ũgakorwo kiugo kĩa Ngai wĩnakĩo na ũma mbere-inĩ ya maitho ma Ngai na mbere-inĩ ya maitho ma andũ. Ũhoro wa kiugo kĩa Ngai nĩ wĩkĩte study, na study nĩ ũhoro na gũthoma Bibilia na kũũria ciũria kũrĩ arĩa moĩ, magakũereza na ũkamenya. Na Bibilia njuge ti ibuku rĩa novel. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthoma ibuku rĩrĩa rĩa Bibilia rĩerũ atarutĩtwo nĩ mũndũ. Bibilia nĩ kũrutanwo ĩrutanagwo. Koguo njiguaga andũ amwe makiuga nĩ ngũthiĩ thonyite Bibilia thome, nĩrĩa ti ibuku rĩa novel ũthiaga ũgathoma ũguo. No nginya ũkarutwo ibuku, ũkarutwo precepts cia kũ break down topics. Nĩkĩo rĩu ndoka rĩu njarĩrie ũhoro wa thigũkũ ĩno ĩtagwo Easter. Tũmenye Easter kana nĩho Kristo akuire na akĩriũka. Na before nyambĩrĩrie njũrie kĩũria kũrĩ arĩa marathikĩrĩria video ĩno, nĩ andũ aigana mangĩruta verse cia gũ-prove Jesũ akuire mũthenya wa Friday, Good Friday, na akĩriũka on Sunday? Mũndũ ũngĩ-prove na scripture icio no nyende andĩke hau thĩ. Mũndũ ũngĩ-prove ũhoro wa Ash Wednesday kuma Bible-inĩ no anyandĩkĩre hau thĩ. Mũndũ ũngĩ-prove Lent, the 40 days of weeping kana fasting, no anyandĩkĩre hau thĩ na scripture. Scripture nĩ ũhoro na scripture. Angĩkorwo ndũkũnyonia na Bible ndũkarie, nĩ ũhoro na scripture. Njarĩrie kidogo ũhoro ũcio wa Ash Wednesday. Ash Wednesday nĩ culture ona mũhĩndĩ nĩ ekaga ũhoro wa kwĩhaka mũhu. Nĩ makoragwo na mahinda ma kwĩhia. Ash Wednesday ona nĩ marĩ mũthenya ndiũĩ rĩtwa ũrĩa metaga thigũkũ-inĩ ĩyo yao. No ona nĩ marĩ njĩra ya kwĩhaka mũhu, ũrĩa mũhĩndĩ ekaga mũhu haha. Na maũndũ matarĩ Bibilia-inĩ ona ĩgĩtwo Ash Wednesday, ndiyo origin yayo. Gũkorwo kanitha-inĩ nĩ mekaga maũndũ mau ma Ash Wednesday na Lent, no Lent nĩ yarĩrĩirio Bibilia-inĩ ũhoro na kũ weep for Tammuz. Ash Wednesday, Lent na Easter, ona icio ciothe citirĩ Bibilia-inĩ, na tũkũrora ũmũthĩ, tũkũingĩra tũmenye kana Easter ĩno nĩ ũhoro na gũkua na kũriũka kwa Jesũ, kana nĩ maũndũ mekĩkaga nginya before Jesũ aciarwo. Na tũngĩrora ũhoro ũcio wa Ash Wednesday, hena mũthenya ũngĩ wĩtagwo Shrove Tuesday kana Fat Tuesday. Yaani mũthenya wa festivity, hena festival yetagwo Shrove Tuesday, yambĩrĩirio nĩ Mardi Gras. Nĩ thigũkũ yetagwo Mardi Gras. Mardi Gras nĩ thigũkũ ya gũkorwo nĩ ũhoro na sexual perverseness, nĩ ũhoro na maũndũ matarĩ ma gũkenia Ngai,
Odo women ya mawoka gi naked maundu ndikwaririe muno horo wa nyamu mundu ko thigwe ka research ni athie ke horo wa nyamu etagwo Mardi-Gras na ni culture ya Kiroma na Kigiriki uria muthenya ucio wa Tuesday andu mathia mukehia Wednesday mugoka kwi Ngai mukehaka muhu kumaanisha ni murerira ni mehia maria murekire ira koguo mwarira muthenya wa kwihia Wednesday wa Ash Wednesday muke mwirire na mwihake mihu no riu uhoro wa rent uhoro wa 40 days of fasting ni uhoro ma hene rugano kidogo uhoro wa mundu etagwo Nimrod Biblia-ini mugithoma ibuku ria Genesis 10 verse 8 kana verse 9 8 how 9 Nimrod ni ari na mutumia wetagwo Semiramis na mutumia ucio ni awashibwo tondu ni wakire goddess mahinda-ini mau Nimrod ekingi na ria Nimrod akuire ugituika muoyo wake wathire no gikonka soul yake yathire na gikonka riwa koguo ugituika muoyo wake wi riwa-ini na gitwo sun god ugituika riwa ra represent sun koguo riwa ugu riumagira andu acio maugaga ni Ngai witu ni umira kiroko hwaini naguo niguo mutumia wake athanaga Semiramis maundu mundu no athia rore maundu mothe ndirari ha main public domain mundu ungienda guthi kurora no arore mundu ungienda kumenya no athia menye koguo riria Nimrod akuire muoyo wake soul yake gugituika ni ascend into heaven na mutumia wake Semiramis after some time akiuga ni akorwo ni conceive through muthuri wake Nimrod the lays ciario ni cia mutuma a conceive mundu ramenya uria ndirauga na riria conceive ria conceive na agiciara mwana wetagwo Tamuz nake agituika ni fafa wake ugituika ni muthuri wa Semiramis na nie mwana wa Semiramis na riria Tamuz yoragirwo kiuragwo ndiika ni ngiri he munyamo mwa mututhire ukimuraga atumia ni mekire mourning muno na makiwip muno na gwituika no nginya ma weep for 40 days no nginya ma weep 40 days koguo tukumenya kana uhoro kanitha cirikaga kana ni uhoro kiambiriria kiaho ni uhoro na go fast ni undu wa Kristo kana ni uhoro na Tamuz na Lent twaririria uhoro wayo uhoro gumarecora nginya mutharafa ucio representaga ritwa ria Tamuz na thiguku-ini ya Easter nikio atumia ni mekaga bake keki no nginya cikorwo muthenya wa Easter Kenya no tukorwo ringi tutekaga no andu maturaverete ringi magathi kundu ta Europe kana America nyonaga andu nginya ni moereire culture icio cia kuruga keki no nginya mukorwo na gathungura hindi ya Easter na gukorwo na matumbi makahakwo rangi karad yani matumbi ni mahakagwo rangi makapaintwo no andu mati origin ya maundu mothe mareka ngarigwo gukuona kuriuka kwa Messiah uhoro na thungura Easter bunny urokira ha gukorwo Kristo ni akuire na akiriuka ni maundu deep ni maundu mundu angienda gwika research main public domain ni ndirauga mundu ukwenda gwika research athia rore no urore pagan origin of Easter todo Easter ndiri nao Ngai ndehucishaga ona kindu kimwe uhoro na Ngai ni thiguku ni man made fest ni man made holiday ni man made feast na tuku get deep turore uhoro ucio wothe ndiraririria ha riu riria Tamuz yoragirwo mwana wa Semiramis andu ni manjire kumunu muno na atumia makimunu muno na guthondekwo festival ya Lent 40 days of fasting na uhoro ucio we Biblia-ini ibuku ria Ezekiel 8:14 na niguthoma Then he brought me to the door of the gate of the Lord's house, which was toward the north, and behold, there sat women weeping for Tammuz. Kogo horo ucio ndirariria ti horo na mithi ni horo wa Biblia-ini. Horo wa Nimrod we Biblia-ini ndoga Genesis 10:8-9. Ici ti mithi ni horo wa Biblia-ini. Israeli ona ithuĩ ni twendaga kuhoya ngai ici cia mihanano. Ni horo na ithuĩ Israeli twendaga kuhoya ngai ici cia mihanano. Na major ni uhoro na mutumia wetagwo Semiramis. Semiramis ne celebrateirwo kingdom-ini major kingdom iria ciana rise the no ni ta
ta Sumeria, Egypt, Assyria ciothe nĩ cia celebrate mũtumia no cia mwĩtaga rĩtwa different. Tarũ Sumeria mamwĩtaga Inanna, Egypt mamwĩtaga Isis, Assyria mamwĩtaga Ishtar, Babylon mamwĩtaga Queen of Heaven, na mũthie mũrore Queen of Heaven mũndũ wĩna Google kiugo Queen of Heaven. Nĩ mũtumia ũkoragwo igĩtwo kanitha-inĩ nyingĩ thaa ici na nĩ celebrate ta mami wa andũ mathi marore ũhoro ũcio ndigũtinda ngĩaria mũno. Mũtumia ũcio Semiramis ũyũ mami wa Tammuz. Kingdom ya Greece mamwĩtaga Venus kana Aphrodite. Rome mamwĩtaga Juno, Venus kana Easter. The Ephesians mũgĩthoma ibuku rĩa Acts 19 verse 35. Hena mũndũ athondekaga mĩhanano wetagwo Demetrius, arĩ silversmith, athondekaga mĩhanano ĩno ya Diana. Na rĩrĩa Paulo rĩrĩa apostles mathire kũhunjia kũu, Demetrius akiuga biashara yao ĩ thĩna-inĩ mũno gũkorwo apostles nĩ marahunjia against kuga Diana ti ngai. Na nĩ mami ũcio wa Tammuz, yani kingdom ĩno ya Roma rĩu ya yetagwo Greco-Roman Empire. Na makiugua apostles nĩ marahunjia against ngai ũyũ wetagwo Ishtar kana Easter. Na gũkĩgĩa na uproar nene mũno, makiuga great is Diana of Ephesians kana Ephesus. Utuĩkaga maugire mbu makiuga kiugo magĩcokera ciugo icio cia kuga great is Diana for 2 hours. Koguo mumenye ũhoro ũcio nĩ ũhoro heathens nĩ makoretwo magĩcelebrate maũndũ mau nginya ithuĩ Israeli tũkĩoerera culture ya gũcelebrate maũndũ tũtoĩ, maũndũ matarĩ Bibilia-inĩ, maũndũ matarĩ na ũngai. Na koguo kingdom ya Ephesians kana bũrũri ũcio wa the Ephesians, Ephesus mamwĩtaga Diana, mũtumia ũrĩa Semiramis mami wa Tammuz. Koguo woman worship nĩ kĩndũ gĩkoretwo ho for a very long time, na America naguo mamwĩtaga Easter, false goddess ũcio etagwo Easter. Na kingdom nyingĩ cimwĩtaga nĩ cirĩ similarity kana transliteration. Rĩtoro nĩ iguaga Ishtar, Ashtaroth, Esther, Astarte. Koguo mũndũ gwĩka research nĩ athiĩ arore maũndũ mau. Ndigũtinda ngĩheana ũhoro wothe haha, na ndona ndĩraheana ũhoro ũrĩ mũkũritũhĩra andũ amwe. Koguo ndĩrenda nyingĩrĩre na thome kidogo ngĩonanio na King Solomon onake nĩ ahĩngĩcirwo nĩ atumia arĩa ahikirie atumia na nja, the strange wives ũrĩa Solomon ahikirie, na mũkĩmũtwara nginya ake akĩhoya ngai icio cia mĩhanano ĩyo ĩtagwo Ishtar. Reke nĩthome ibuku-inĩ rĩa 1 Kings 11 verse 5. For Solomon went after Ashtaroth, the god of the Zidonians, and Milcom, the abomination of the Amorites. Koguo turona na King Solomon onake nĩ adicivirwo nĩ atumia ya false, nĩ adicivirwo nĩ atumia ya strange, atumia Ammonites. Na Israeli ona no twahoire mũtumia ũcio wetagwo Ishtar kana Astarte. Na thome ibuku rĩa Judges 2 verse 13. And they forsook the Lord and served Baal and Ashtaroth. Koguo ũhoro wa Easter gũkorwo ĩgĩcelebrate ti hĩndĩ ya mbĩrĩria, nĩ kĩndũ gĩa celebrate even before Messiah, even before Christ. Koguo ti ũndũ mwerũ thĩ ĩno, nĩ maũndũ mekĩkĩte before. Na rĩu ndĩrenda njigĩre topic ĩyo tondũ ndaheana history, ndaheana maũndũ deep, maũndũ andũ amwe matakũnyita thaa ici. Mũndũ no athire ke research yake ikare thĩ ũnyite mabuku ũthome. Koguo reke nyanjĩrĩrie na kũheana rũgano rũrũ rwa tũmenye kana Easter nĩ gũciarwo na kũriũka kwa Jesu. Na tũkwambia na mũthenya tondũ maugaga akuire Friday akĩriũka Sunday. Reke tũrore ibuku rĩrauga atĩa nĩguo tũmenye ũrĩa tũgũtara mũthenya. Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, Kristo aratũkomandia atĩrĩrĩ ibuku-inĩ rĩa John 5 verse 39. Ĩrauga atĩrĩrĩ, search the scriptures, for in them ye think ye have eternal life, and they are they which testify of me. Koguo tũrerwo to search the scriptures, twĩke research ya maũndũ marĩa faith itũ kũringana gũkorwo yumĩte, tũrauga yumĩte ibuku rĩa Bibilia, tũrerwo twĩke research. Koguo reke tũigue ũrĩa
tumenye riria Kristo akuire na riria ariukire tondu magwaga ariukire on Sunday na agikuo on Friday no he prophecy ciamekitwo ho na anabii nĩ marĩrĩirie na nĩ harĩ na ũrathi thikũ iria agakua na nĩ ngwenda tũthome ibuku rĩa Matthew 12 verse 40 tũigue akuaga thikũ cigana na akariũka after thikũ cigana. Tũthome ibuku rĩa Matthew 12 verse 40 ikauga, for as Jonah was 3 days and 3 nights in the whale's belly, so shall the Son of Man be 3 days and 3 nights in the heart of the earth. Koguo irauga oria Jonah ikarire nda ya kĩũngũyũ kana nda ya thamaki 3 nights and 3 days noguo mũriũ wa mũndũ agakorwo gaburi-inĩ. Koguo nĩ ngwenda tũtare thikũ icio tondu urutani ũrĩa ũkoragwo ho twĩragwo akuire Friday agĩkĩriũka on Sunday. Nĩ ngwenda tũtare thikũ icio tũrore kuma agĩkorwo akuire Friday, koguo akuire Friday hwaĩ-inĩ tondu gũkũ gwake akuire mathaa ma thaa kenda, koguo mathaa make ma gũthikwo na mũthenya wambagia hwaĩ-inĩ. Aroma matũrutire mũthenya wambagia thaa thita cia ũtukũ, no ũcio ti ũhoro wa ma. Mũndũ ũĩ kidogo, njugaga mũndũ ũĩ kidogo, ti mũndũ ũĩ mũno, ti mũndũ andũ scholars matiũĩ maũndũ maya, scholars matiũĩ, nĩ mũndũ ũĩ kidogo. Mũthenya wambagia hwaĩ-inĩ according to Bible, na nĩ ngũheana verse 2 kana 3 gũprove mũthenya wambagia hwaĩ-inĩ 6:30 6:40 riũa rĩa thũa kana riũa rĩa cũa gĩkũyũ ũmwe wa gĩkũyũ kĩu, riũa rĩa thũa nĩguo mũthenya wambagia. Na heane kũringana na mabuku kadhaa ngũheana haha tũmenye mũthenya wambagia rĩ, ĩgũkorwo ĩ proof njiganu ya mũthenya wambagia thaa cigana. A new day, mũthenya mathaa 24 ma mũthenya wambagia gũtarwo kuma thaa cigana. Tũmenye kana nĩ kuma thaa thita cia ũtukũ ũrĩa tũrutĩtwo kana hena ũrĩa Ngai augĩte. Na ngwenda twambĩrĩrie na ibuku rĩa Genesis kĩambĩrĩria. Genesis maanicĩte kĩambĩrĩria kĩa races, kĩambĩrĩria gĩa creation, tumenye ũrĩa Ngai arauga mũthenya wambagĩrĩria mahinda marĩkũ. Na twambĩrĩrie ibuku rĩa Genesis 1:5 na nĩ ngũthoma. Called the light day and the darkness he called night, and the evening and the morning were the first day. Ngerauga and the evening and the morning were the first day, kumaanisha muthenya wambĩrĩirie hwaĩ-inĩ nginya kĩroko muthenya ũyũ ũngĩ. Twendelee tũcoke tũigue tumenye ĩyo nĩ first day. First day koguo twĩrwo muthenya wambĩrĩria evening to morning kana to daylight. Gĩtũigue ibuku rĩa Genesis 1:8 tũigue muthenya wa kerĩ naguo harĩa wambĩrĩirie. And God called the firmament heaven, and the evening and the morning were the second day. And the evening and the morning were the second day. Muthenya wambagĩrĩria hwaĩ-inĩ 6:30 riũa rĩu rĩathira nĩguo muthenya ũkoragwo ũkĩambĩrĩria. Riũa rĩathira kwagĩa nduma, nduma ĩyo ĩkĩingĩra ũguo nĩ muthenya ũkoragwo ũkĩambĩrĩria. Tondũ kũringana na tũrutĩtwo atĩ tumaga nduma-inĩ thaa thita ũtukũ, tugathiĩ ũtheri-inĩ tugacoka nduma-inĩ. Nduma representaga kĩ? Nduma representaga sin. Ũtheri naguo light representaga righteousness. Koguo tukiuga tumaga nduma-inĩ nĩ toguo andũ mathiaga kanitha, wiki ũgakorwo ũgĩka mehia, Sunday ũgathiĩ kanitha wĩtĩkĩtie nĩ muthenya wa gũkorwo wĩ mũthingu, after kanitha ũgacoka mehia-inĩ, nĩguo nĩ ũhoro nginya ũcio wa creation. Koguo tumaga nduma-inĩ tugathiĩ ũtheri-inĩ no tũticokaga nduma-inĩ. Ũcio ũkoragwo kĩambĩrĩria kĩngĩ. Koguo thoma ibuku, na mũngĩthoma mabuku rĩu Genesis 1:19, Genesis 1:13, Genesis 1:23 nĩ mũkũigua mĩthenya yothe. And the evening and the morning were the days. Koguo ũtũgũthoma Genesis 1:5
na hwaini na rucini gugikorwo ni kiambiriria kia muthenya ungi na muthenya ucio gugikorwo ni muthenya wa mbere koguo muthenya wambagiriria hwaini. Thoma ibuku ringi ria Nehemiah 13 verse 19. And it came to pass that when the gates of Jerusalem began to be dark before the Sabbath, koguo ibuku riu riuga and it came to pass when the gates of Jerusalem began to be dark before the Sabbath, koguo I commanded that the gates should be shut and charged that they should not be opened till after the Sabbath. Koguo ibuku riria Nehemiah riratwira wega muno. Gate gwatuikire cihingwo riria kwanjire kugia nduma before the Sabbath. Koguo ni Friday hwaini gate cikianjia kuhingwo tondu Sabbath marorete kuingira Sabbath. Na prove na ibuku ringi ria mwisho ni rio Leviticus 23 verse 32. And it shall be unto you a Sabbath of rest, and ye shall afflict your souls in the 9th day of the month at even they represent evening, from even to even, from evening to evening, ye shall celebrate the Sabbath. Koguo muthenya wambagiriria hwaini, yo ni provision ni verse 3 ndaheana witness ya 3 akuga muthenya wambagiriria hwaini ukarikirira hwaini uri ungi from sundown to sundown, hau niho muthenya wambagiriria. Koguo utoro horo wa Jesu agakorwo 3 nights and 3 days in the heart of the earth, gaburi-ini. Riu niho ndenda twambie gutara kuringana na uria tukirutitwo. Akuire Friday, akiriuka Saturday, akiriuka Sunday. Tungitara kuma Friday hwaini kuringana na uria kanitha cikiugaga, akuire Friday akiriuka Sunday. Tungitara Friday 3 nights and 3 days nginya riria ariukire, tondu beginning of after the Sabbath, muthenya wa mbere wa wiki, kiambiriria kia muthenya wa mbere wa wiki niguo Mary Mother of Jesus, nikio Mary Magdalene mathire makirora mwiri wake magikora ni ariukite. Ungitara 3 nights and 3 days citirada gukorwo ciroka thiku igire 2 days, koguo icio ti thiku ithatu. Koguo mathabu mau ni wrong. Muthenya uria akuire Christ akuire muthenya wa Wednesday thaa 9 agithikwo. Koguo guthikwo gwake shughuli icio cia Simon Joseph of Arimathea guthikwo ya mwiri wake kumuthika, iyo niyo yari first night hwaini ucio. Koguo ni Thursday. Wednesday niguo atecagwo maundu mau mothe, niguo agereire maundu mau mothe, no Thursday niguo athire agithikwo. Koguo tugutara kuma Thursday nigwikira ithabu riu haha, tugutara kuma Thursday utuku wa Thursday, tondu utuku wa Thursday ni Wednesday utuku, ni muthenya ucio wa Wednesday hwaini waguo niguo Thursday irambiriria. Koguo twatara thiku icio ciothe nigwika ithabu riu haha iguru niho tukuona kana nira add up 3 nights and 3 days. Koguo iyo ni deception inene gutwika ati Kristo akuire Friday akiriuka on Saturday, on Sunday, icio ni 2 days, no twatara kuma Thursday ni kwanda. Koguo maundu maheni mamwe ndu makoo marutitwo, na ndariukire Sunday, Christ ariukire on Saturday, ariukire on Sabbath, na nego proof na scripture haha tuonanie tumenye kana ariukire muthenya wa Sunday, kana ariukire muthenya wa Monday, kana ariukire muthenya wa Sabbath. Ibuku ria Matthew 12 verse 8 korwo ikiuga atiriri, for the Son of Man is Lord even of the Sabbath. Iyo verse ikiuga ira represent Christ. Christ ni Lord of the Sabbath, ariukire on Sabbath, aciarirwo on the feast of Passover, na agikuo on the feast of Passover. Na ndio ndende tuthome tha tumenye kana twagirwo gukorwo tugicelebrate Easter kana twagirwo gukorwo tugicelebrate Passover. Na nyingire ibuku-ini ria Kristo mwenyewe ni celebrate thikũ ici ciothe. Ici thikũ ciothe taronda Kristo da celebrate kana disciples yake kana apostles matia celebrate na matia rutanire thikũ ta Christmas, matia rutanire thikũ ta Easter,
hena thigũkũ iria marutanire cie Bibilia-inĩ nĩngwenda tũcithome. Na rĩu nĩtũmenye atĩrĩrĩ, kana Kristo mwenyewe nĩ celebrataga thigũkũ cia Kristo celebrataga ta Christmas, Easter, Valentine's Day, Mother's Day, Father's Day. Father's Day nĩ thigũkũ ĩmwe ĩtarĩ na ũngai, andũ na mũthĩ mwĩke research. Father's Day nĩ ĩrĩ kaũndũ ĩkagwo. On Father's Day nĩ wagĩrĩirwo kũhe baba wanyu tai ya rendi, ekĩre tai ya rendi. Tai ya rendi signifyaga kĩ? Nĩ ĩrĩ gĩtũmi kĩayo. Thiĩ nĩ mwĩke research. Thiĩ nĩ mwĩke research andũ aitũ. Mati mahinda ma gũkorwo ignorant. Tai ĩyo ũrahe baba wanyu nĩ sacrifice ũramũruta. Hĩndĩ ya gũthĩnja, andũ mathĩnjaga kwao rĩngĩ nĩ mũrĩ mbũri nyingĩ. Mbũri ĩrĩa ya gũthĩnjwo nĩ ĩkagĩrwo gatai, nĩ ĩkagĩrwo tai. Kũmaanisha ĩno nĩyo tũrathĩnja, ĩno nĩyo tũra sacrifice. Hau ũrarekĩra baba wanyu ũmũgũrĩre tai ya rendi. Maũndũ thĩno twĩkaga maũndũ spiritual. Maũndũ nĩ spiritual mũno. Ũgũthiĩ gift baba wanyu tai ya rendi. No tai ĩyo hena ũrĩa ũra represent in the spiritual world. Hena ũrĩa ũra represent. No mũndũ agũthiĩ ke Father's Day. Father's Day wagĩrĩirwo gũ celebrate baba wanyu o mũthenya. Baba wanyu, mamu wanyu hatirĩ mũthenya wĩtagwo Mother's Day. Mother's Day wagĩrĩirwo gũ celebrate mamu wanyu o mũthenya. No yo tiyo topic ĩkũndehete haha. Nĩngwĩka ũhoro wa thigũkũ icio ciothe ya Kristo mekaga. Kana believers maũndũ marĩa mekaga. No nĩ maũndũ matarĩ ma ũngai. Maũndũ deep, maũndũ history yamo. Nĩ maũndũ mũndũ angĩrĩra maithori gũkorwo waneka baba wanyu ũguo, waneka mamu wanyu ũguo. Ũgĩciria nĩ kũmwenda. No origin ya maũndũ mau ĩ nĩ maũndũ matarĩ ma gũkenia Ngai, nĩ maũndũ matarĩ na ũngai. Rĩu reke tũmenye atĩrĩrĩ, Kristo nĩ aigaga thigũkũ ya Passover kana ũhoro wa Easter. Reke tũmenye thaa ici twambie tũthome ibuku rĩa Matthew 26:17. Tũmenye Kristo kana aigaga Easter kana aigaga Passover. Na reke tũthome ibuku rĩa Matthew 26:27. Ĩrauga, now the first day of the feast of unleavened bread. Feast of unleavened bread nĩ feast ya Passover. Na ndĩmĩarĩrĩrie kidogo handũ ĩngĩ matamĩũĩ tondũ tũkũrĩire kanitha-inĩ ici no he maũndũ tũtoĩ. He thigũkũ cia Bibilia-inĩ, thigũkũ tũtoĩ. Passover nĩ ndũ. Thigũkũ ya Passover yarĩ mũthenya wa gũkũngũĩra rĩrĩa Ngai witũ atũkũire Egypt. Ya mbere yekĩkire twĩ Egypt harĩa firstborns a Egypt moragirwo nginya nyũmba ya Farao. Harĩa Ngai akomandire Mose tũkĩrwo tũthĩnje kagondu, tũrĩe nyama ĩyo, na mĩrango-inĩ itũ tũhake thakame nĩguo mũraika wa gĩkuũ kahĩtũke nyũmba citũ ndakaingĩre kũraga ciana citũ. Hau nĩyo Passover, origin ya Passover yarĩ. Na after Passover nĩ twarĩ tũrĩe mũgate unleavened. Hĩndĩ ya Passover nĩ twarĩ tũrĩe mũgate ũtarĩ na baking powder kana yeast, any rising agents. Nĩ twarĩ tũnyue wine, na nĩ twarĩ tũrĩe bitter herbs, na twarĩ tũrĩe in haste, tũrĩe haraka-inĩ mũno. Ĩyo nĩ thigũkũ citarutanagwo kanitha-inĩ ici. No Kristo mwenyewe nĩ celebrate thigũkũ ici. Icio nĩ thigũkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ-celebrate. Ngai augire nĩ forever throughout your generation. Mũngĩthiĩ mũthome ibuku rĩa Exodus 12, hau nĩho thigũkũ ya Passover yarĩrĩirio. Na nĩyo kanitha wa Gĩkristo ũkoragwo ũkĩ-replace. Rĩrĩa mũra-celebrate Easter, mwĩkĩte replacement ya mũthenya ũrĩa Ngai amũrire wa Passover gũkorwo ũgĩ-celebrate. Easter nĩ ya-celebrate-agwo no nĩ njugire kingdom iria cihetũkĩte nĩ cikoretwo cigĩ-celebrate thigũkũ icio. Na Easter nĩ Ngai ũcio etagwo nĩ goddess wa fertility. Nĩkĩo ũraigua nĩ harabatarĩka hakorwo na gathungura, Easter bunny, gũkorwo na matumbĩ. Na thungura ndĩtegaga matumbĩ na nĩ mehia mũno ũkĩhenia mwana waku thungura nĩ ĩtegaga matumbĩ. We ũraruta mwana waku ndũkanahenanie. No we mwenyewe nĩ ũrahenia mwana ũkĩmwĩra thungura nĩyo ĩrekirie matumbĩ. Thungura nĩ gũkomereria matumbĩ na ĩtũrĩkie. Thungura ĩhũthĩkaga nĩkĩ? Tondũ thungura nĩ representaga ũhoro na fertility. Nĩ ũhoro na nĩ ũrĩa ciaraga ciana nyingĩ. Nĩkĩo thungura nĩyo ĩhũthĩkaga, nĩ symbolic na ũhoro na fertility. Rĩu tũmenye kana Kristo nĩ celebrate Easter kana celebrate Passover. Tũthome ibuku rĩa Matthew 26:17. Now the first day of the feast of unleavened bread, the disciples came to Jesus, saying unto him, Where wilt thou that we prepare for thee to eat the Passover? Verse 18.
And he said, Go into the city to such a man, and say unto him, The master says, My time is at hand. I will keep the Passover on Kristo Rauga. I will keep the Passover at thy house with my disciples. Kristo mwenyewe netuona ne celebrateaga Passover. No Kristo no kanitha cirutetwo go celebrate Easter gokuona na niho Kristo oragirwo muthenya wa Passover. I representaga the Passover. Christ became our Passover. Kristo ni warutirwo ne mwire blameless nekio nginya gikuine giake ndagirwo kunwo mahindi. Iyo ni ordinance ikoragwo oro haria Exodus 12. Mahindi maya burino mu lamb ino mu gukoro mukiria mwacina tondu ni nyama choma. Na ni thigũkũ njega muno mundu celebrateaga Israeli aria meyo gikuyu kiria kioi ni Israeli ni ma celebrateaga thigũkũ. Na ni thigũkũ ikoragwo njega muno. Ni thigũkũ ya kuria lamb, ni thigũkũ ya kunywa kawain kidogo, ni thigũkũ ya kuria bitter herbs kuririkana maruo ruria twagereire Egypt, na ni thigũkũ ya kuria unleavened bread. Kuria moyo tumetaga sikuku ya machapo. Iyo ni thigũkũ ya macabaci. Tiga Christmas icio mwekaga citari Biblia-ini. Icio ni thigũkũ citari Biblia-ini. Ni thigũkũ Ngai atari. It doesn't have anything to do with those festivals. No Passover ni thigũkũ iria twekaga tukũngũĩire iria twekaga. Gikuyu kiria kioi ni Israeli. Bantuzi aria moyo ni Israeli. Ni twekaga thigũkũ. Na ni thigũkũ ikoragwo njega muno. Ni thigũkũ Ngai auga ria ni cabaci na murie lamb. Na lamb yo mwaria nere ordinance nere watho wayo. Ni nyama ya mutiagirwo gucemukia. Nyama yo mutiagirwo go season. Nyama yo ndiagirwo kurio ni mundu uteteketie uhoro uyu. Ateteketie ni arabatara deliverance tondu Christ mwenyewe akatu deliver ogwo to deliver Egypt. No waga to deliver rita riri roka ko happen agikwa ko deliver ya mari yake. Kogwo ne thigũkũ ne symbolic ne represent Christ at a Passover. Ne agoka muraika wa gĩkuũ nginya kahinda gaka tondu third world war wa Magedon ne gukairoka na ho nĩo Kristo agucokera. Kogwo ne thigũkũ njega muno a Kristo, the so called Christians. Gũtuĩka tũtirĩ a Kristo nĩ ndini twoereire twareherwo nĩ mũthũngũ. Ne thigũkũ Biblia-inĩ yandĩkĩtwo. So kĩũria ngĩũria nĩ rĩrĩ, what is your excuse that you don't celebrate this feast? Excuse yaku niki gukorwo Kristo mwenyewe ni celebrate re. Reason yaku njiganu niki gukorwo ndora celebrate thigũkũ ĩno. Ndina anja. Ni gukorwo mukoretwo kanitha-inĩ citamurutaga wendi wa Ngai. Ni gukorwo mwi kanitha-inĩ citamurutaga ibuku ria Ngai. Ibuku ria kanitha-inĩ no ritithomagwo. Koguo ni twaigua Kristo mwenyewe ni celebrateaga Passover. Na oragirwo feast ĩno ya Passover. Koguo ni kaundu andu twagirwo gukorwo tugika andu aria makwenda kulan zaidi ni gwika ngererio horo wa Passover ngererio uria yagirwo gukorwo igikika no tha ici ndi haha ni undu wa kill doctrine yo ya Easter. Koguo tuigire ibuku-ini ringi tumenye kana Kristo ni akipaga thigũkũ ici cia Biblia. Tarau hena thigũkũ ndagwo etagwo Passover na iringanaga na hau Kristo oragirwo na hau ariũkĩire. Passover niyo ya happen at Easter. Hena thigũkũ etagwo Feast of Weeks. Iyo nayo etagwo Pentecost. Na nĩ yekĩkire harĩa Acts 2 muthenya wa Pentecost. Rĩrĩa andũ mokĩte together. Feast of Pentecost yekĩkaga 7 Sabbaths after the Passover. After the feast of unleavened bread yathira mutare thabatũ mũgwanja muthenya ucio ũrabuata the 50th day koguo ni 49 days hwaĩ-inĩ wa muthenya ucio wa 49th day iyo nayo nĩyo feast of Pentecost. Koguo ni 49 days kana after 49 days thutha wa thabatũ thutha wa Passover nĩ harĩ feast of Pentecost, nĩ harĩ feast of Tabernacles. Icio nĩ thigũkũ andũ aitũ matoĩ no nĩ thigũkũ Israeli ithuĩ arĩa twĩũĩ. Gĩkũyũ kĩrĩa kĩũĩ kĩrĩa gĩtĩkĩtie Biblia na kĩrĩa gĩtĩkĩtie ithuĩ nĩ ithuĩ Israeli. Icio nĩ thigũkũ tũra celebrate. Kristo mwenyewe nĩ celebrate. Hena ibuku rĩrauga atĩrĩrĩ, ibuku rĩa 1 Peter 2 verse 21. For even hereunto were ye called, because Christ also
suffered for us, leaving an example that he should follow his steps. Kristo ni atutigeire mfano, ni atutigeire example ile tuguforo uria Kristo ekaga. Tukiuga ni turaria Passover, Kristo mwenyewe ni aturutire na ni igire Passover onake. No tukiuga turaiga Easter, Kristo ndaturutire uhoro wa Easter, aturutire uhoro wa Passover. Na hethi guko nyingi Kristo aigire, taru tungithoma ibuku ria John 10 verse 22. Kristo ni aigire thiguku ya Feast of Dedication. Icio ni thiguku kwa Kristo mutoi mutari mwaigwa. Israeli no rio uhoro uyu na ni uhoro wa Biblia. Ndirathoma uhoro wa Biblia, ndirathoma uhoro nyandikite mu confirm na Biblia ciene. Uyu ni uhoro wa Biblia ndirarehe. Eka tuigue ndawe ibuku ria John 10 verse 22 irauga, and it was at Jerusalem the feast of dedication, and it was winter, and Jesus walked in the temple in Solomon's porch. Kogo kumaanisha Kristo mwenyewe ni akipire feast of dedication. Goria tiriri andu itu agikorwo Kristo mwenyewe ni atutigeire example ino tuigage thiguku ici na ye mwenyewe ni igire niki tutaigaga ahujia nyu niki matamurutaga maundu ma riu ndirenda mwanje kuyuria ciuria mwiyuria tiriri kanitha niki taturutaga uhoro wa thiguku ta ici, feast of dedication, feast of first fruits, feast of tabernacles, feast of Pentecost kana na feast of tabernacle itago feast of ingathering. Ni after magetha mekika ni tore na thiguku icio, feast of first fruits, feast of dedication. Icio feast icio the ci Biblia ni feast of taro Sabbath ni feast muthenya wa thabato, na muthenya wa thabato andu ingi ni mauga tutie muthenya wa thabato kana ni Sunday kana ni Saturday, no ni thiru uhinga-ini niguo andu ingi matamenyaga thabato ni ri, tondu mungithoma Matthew 28 verse 1 ni aragiriria uria Mary Magdalene mokire kurora mwiri wa Jesu kana to establish uhoro wa Easter ndiri Biblia-ini, na haria gwetetwo ni ho riu ndirenda guka Easter tumenye haria aririo Biblia-ini na tumenye niki giekikaga na ikoragwo ibuku ria Acts 12 verse 3. Kogo ni tuonire nation nyingi ni ciari na go celebrate uhoro wa mutumia ucio wetagwo Easter, Astarte, Diana, Queen of Heaven. Kogo riu ndenda turutore haria kiugo Easter kigwetetwo hau ndenda kuonania nation nyingi nginya Romans yenyewe ni ma celebrateaga mutumia ucio Diana, Queen of Heaven, ora mamwitaga na thiguku ho ni ho Easter ni ho yaumirire ni goddess ucio wa fertility, na Easter ya celebrateagwo spring equinox. Gotoguo new year ya according to God, new year yambagiriria mweri wa kahindi ga spring, season ino turi tha ici spring, around March April hau niho mwaka mweru wambagiriria riria mweri ucio wetagwo month of Abib. Ugithoma Deuteronomy 16 verse 1 kana Exodus 12 verse 1 ona ni ariririo horo verse 2 Exodus mugithoma Exodus 12 verse 2 mweri ucio wetagwo month of Abib, na mugigugu murore mweri wa Abib ni mweri wa between around March April hau niho mweri wa Abib wambagiria, hau niho mweri mweru wambagiria ti January 1st, na mweri ucio wetagwo month of Abib. Ona Deuteronomy 16 verse 1 mweri ucio wa Abib umanishite year of the corn, niguo kila kindu kiambagia go spring yani tondu gukoragwo tuhetukite mweri wa season ya winter, hirio kila kindu gikoragwo kindende. Riu riria indo ciranjia kuriuka, nyeki ikanjia kuriuka, niguo mwaka mweru ho wambagiriria ni around this season ha turi March April, hau niho mwaka mweru wambagiriria. Riu ona heathens ona ni ma celebrate ga thiguku ya Easter tondu niguo etagwo ni goddess wa fertility, niyo Easter bunny irahuthika. Koguo reke tuthome haha tumenye haha Easter ya gwetirwo Biblia-ini tondu igwetetwo rita rimwe, what was happening around that time. Na tuthie ibuku-ini ria tuthome ibuku ria Acts 12 verse 3. And because he saw it, hairari uhoro wa Herod ni oraga James.
na after kuraga James akiona Jews ni ciakena muno akiamua nginya kuraga Peter. Na tuthome Acts 12 verse 3. And because he saw it pleased the Jews, he proceeded further to take Peter also. Then were the days of the unleavened bread. Unleavened bread ni thigũkũ ĩhau kahinda-inĩ kau ga Passover. Passover nĩ mũthenya ũcio wa mbere. Thigũkũ ici ingĩ mũgwanja cirabuata nĩcio Feast of Unleavened Bread. Koguo Passover nĩ hau thigũkũ-inĩ ĩyo ya unleavened bread. Koguo nĩ around that season. Verse 4. And when he apprehended him, he put him in prison and delivered him to 4 quaternions of soldiers to keep him, intending after Easter to bring him forth to the people. How do you go Easter kiagweto? Intending after Easter to bring him forth to the people. Verse 3 ya turaya rekahinde ka Feast of Unleavened Bread. Now verse 4 ya tuira eda agifanga after Easter todo are Herodians mari Romans ni ma celebrate ga thigũkũ ya Easter go celebrate mutumia ucio Queen of Heaven Diana Astarte no ha maramwita Easter todo ni Bible translation ya English mamwitaga etagwo Easter ni mutumia ucio wa celebrate go goddess of fertility nikio Easter bunny irahuthika nikio matumbe kala ndi marahuthika Kenya andu ingi matiwe maundu mau no feast yo ni he maundu niri maundu maria mundu agirwo gukorwo agigakorwo ni urami celebrate koguo to establish Easter ya celebrate on heathens na ni around the same time Israeli ya celebrate ga Passover na ya Israeli ya celebrate ga Feast of Unleavened Bread koguo ciokaga around the same time no ithu tutia celebrate ga Easter to celebrate ga Feast of Unleavened Bread kana Passover na reke njuge kaundu kangi handu itungirikie tondu ndorete kurikia riu turore thigũkũ yo tumitaga Easter na githũngũ aria mamitaga uguo mamitaga ni Easter no ya thomo taarifa-inĩ kana ya uguo na githweri tuga Pasaka ni Passover. Easter have nothing to do with Passover. Itagwo Pasaka, sikukuu ya Pasaka ni Passover. No Akristo mekaga Easter. Turore kana andu itu nitutikagira kuwi maundu kuigirira maundu ratiri-ini tumenye kana tufuataga uhoro wa makana heru to deceive to kwiragwo ibuku ria Revelation 12 verse 9 yugaga atiriri and the great dragon was cast out of heaven and he deceives the whole world. Shaitani deceived the whole world. Kumaanisha korwo wi world no we deceived. Wa mbere no nginya umenye we deceived. Uhoe Ngai muno wakuruta deception ine. Aikorwo kiugo Kenya ni kirauga ni Pasaka ni Passover ti Easter. Easter celebration igi citariho na njuri undu ungi angikorwo andu aya ni ma celebrateaga Easter before Christ oragwo ni kumaanisha Easter ti horo na gikuo na kuriuka gwa Christ. Aikorwo Easter ni ya celebrateagwo handoro Herod ni ara celebrate Easter na Christ mwenyewe ndari aroragwo kukumaanisha thigũkũ ĩno ya existaga before Christ. Ndio kana andu ni maranyita uhoro ucio riu andu itu ni ngurikia ngiuga muthi mweke research yenyu tutigakorwo twi deceived twi kanitha-ini citu gicira tukona muoyo no he maundu makaigirwo ratiri-ini he maundu makagererio mwaki-ini Kristo acoka na maria makahetuka ni kumaanisha ni maandike maria matakahetuka ti maandike. Easter ndiri Biblia-ini na harere ni heathens ma celebrateaga na hatire twagirwo kuririkana Kristo o muthenya ti muthenya umwe ati hena muthenya umwe wa kumuririkana uhoro wa kuririkana Kristo twagirwo kumuririkana o muthenya nie ndimuririkana o muthenya ngimenya akuire akiambwo muti iguru ni undu wa mehia makwa ni undu ngorwo na kahinda ga kwirira ngiheo time ngiongererwo time ya kwirira no time yo niri ukagukinya muthia na rekio ndio turageria gwetha uhoro wa ma tondu ni tuonete kanitha citire ciraturuta uhoro wa ma maundu maya ndirarĩrĩria hunjia nyu matimoi na matire maigua na mangi maigua matingĩtĩkĩra kũmũhe uhoro tondu magukorwo makihinga mihuko yao ni uhoro wa kunoria mihuko yao tondu Easter ici ni maundu ma biashara na njereria uhoro wa Easter kidogo atiriri thigũkũ ici tũciteithagia na ki tondu wa mbere citire Biblia-ini ni thigũkũ cia waganu
nä thigå kå cia mehia andå othe mekaga Easter nä å horo na mehia na waganu nä å horo wa kå nyua njohi må no nä å horo wa kå sexual perverseness nene ngai na wa mbere ndore å horo wa Easter nä å horo na economic gain kå rä thå citå ta rä u Easter ndoraga å horo wa Easter andå arä a mateithĩkaga na Easter ici nä må hä ndä mwene na kumat thigå kå ä no ya Easter na thigå kå iria ingä ciothe ya Christmas na iria ingä ici thigå kå cikorwo thigå kå cia gå tå hinyä rä ria ũgakora nĩ gũtũ rob nĩ economic robbery tondũ ta rĩu ũhoro nginya tigiti wĩhe mahinda-inĩ ma Easter ũngagĩrwo ũgakorwo wĩ double kana wĩ triple ũkĩenda gũthiĩ gĩcagi tigiti ũgakora ũrarĩha maita merĩ kana maita matatũ ma ũrĩa ũrĩhaga mũthenya wa kawaida no nĩ maũndũ matarĩ na bata maũndũ matarĩ na ũngai nĩ maũndũ mũndũ atangĩhota gũ substantiate kuma Bibilia-inĩ no nĩ maũndũ andũ aitũ mendete gwĩka mũno tigiti korwo kwanyu $500 muthenya ya kawaida kuinuka muthenya wa Easter urariha 2,000 urariha 5,000 no ni maundu matari ureciria ureka maundu mau horo-ini wa Ngai no hatiri handu mureka hatiri undu urakenia Ngai ugika maundu mau icio ni doctrine cia kanitha he ni ura celebrate ati Jesu aciarirwo ati akuire ati Jesu aciarirwo December 25 Christmas ucoke uge Easter akuire Friday akiriuka Sunday icio nĩ thikũ igĩrĩ ti 3 nights na 3 days nĩ maheni urarive maheni na Easter yenyewe ndĩrĩ Biblia ndĩa celebrate mũno tũtiagĩrĩirwo gũ celebrate Easter korwo nĩ gũ celebrate Passover Christ mwenyewe oragirwo thigũkũ-inĩ ya Passover nĩkĩ mũta celebrate aga wa Kristo maũndũ maya ndĩrekĩra haha mũthimũria hunjia nyũmũria atĩrĩrĩ pastor na ndĩrona Kristo nĩ celebrate Passover nĩkĩ ithuĩ tũtũruta ũhoro wa kũruta celebrate Passover muone kana hunjia nyinyi magakorwo na anja ici maũndũ magakorwo makĩigwo ratiri-inĩ hĩndĩ ya kingdom maũndũ ma gũ celebrate new moon every new moon nĩ mwagĩrĩirwo kũ blow trumpet maũndũ me Biblia-inĩ Ngai arauga every new moon every new moon nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩ celebrate mũkĩhuha blow the trumpets gĩkũyũ tene nĩ twekaga maũndũ mau blow twaga kũhuha coro o mweri ũkĩambĩrĩria nĩ twahuhaga coro maũndũ Ngai augĩte tũgekaga no kanitha citũ tũrutaga maũndũ maya rĩu andũ aitũ nĩ ngũrĩkĩrĩria ngũkũ nĩ ndakaba lesson ĩyo ya Easter arĩa mara celebrate arĩa marabanga gũga celebrate ũhoro nĩ mwawĩigua no majority na heane percentage gũtuĩka ndiũĩ nĩ njũĩ 90% ona arĩa maigua ũhoro ũyũ no makwenderea gũkeep Easter nĩkĩ family yakwa ndĩkauge nĩ ngũrũkaga family yakwa andũ aitũ makuga atĩ ndameranire inũka Easter ngwĩra ciana ciakwa atĩ ndigũcigũrĩra gathungura na tũige matumbĩ haha Easter bunny ngwĩra ciana ciakwa atĩa ndũkamake ũrĩa ũkũrĩa ciana ciaku andũ aitũ andũ aingĩ 90% ya andũ arĩa makuona video ĩno aingĩ magũcagũra Easter no nginya ngũiga nĩ ũndũ wa ngũiga Easter nĩ ũndũ wa family yakwa nĩguo andũ aitũ matikarigagwo ta ndaingĩrire kanitha ũrĩkũ ndĩramera ũhoro wa Passover ngwĩra ciana ciakwa atĩa Easter yakinya atĩ ndikũmagũrĩra kabani gathungura tũige matumbĩ tũmahakĩte rangi ngwĩra ciana ciakwa atĩa no nĩ nguga andũ aitũ atĩrĩrĩ tũtige kũrora ngwĩra ciana citũ atĩa tũkwĩra ciana citũ atĩa tũkwĩra family citũ atĩa tũkera Ngai atĩa twa celebrate Easter nĩkĩ tigana ciana atĩ ũkwĩra ciana atĩa tigana family atĩ ũkera family atĩ ũraiga Passover tha ici ndũreka Easter rĩngĩ nĩ ũramenyire Easter ndĩrahuciana na gũkua na kũriũka kwa Jesũ wĩyũria atĩrĩrĩ ũkera Ngai atĩa ndwa celebrate Passover wa celebrate Easter koguo andũ aitũ nĩ ngũrĩkia na ngwenda ndĩkie na verse ĩno ya ibuku rĩa Galatians 3 verse 1 O foolish Galatians, who has bewitched you that you should not obey the truth? Hau ha Galatians gwete Agĩkũyũ kana Bantus no reke njarie Gĩkũyũ tondũ ndĩraria na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Galatians 3 verse 1 O foolish Agĩkũyũs, who has bewitched you that you should not obey the truth? Na nĩ ngũrĩkia andũ aitũ
yo nä kä å ria ndatiga ndekira andå aitå no wamå andå aitå no må atä må tigwathä kä ra å horo wa Ngai nginya mwacoka kå menya å horo wa ma. Nä ndarä kia video ä no nä gå teithia arä maracik Ngai arä maracikia å horo wa ma kwenda kå menya watho wa Ngai tondå watho wa Ngai nä guo tå kanjanjwo kå ringana na watho wa Ngai na må kä ta sinners. Sin nä å horo na gå transgress watho-inä wa Ngai. Koguo he maũndũ he watho Ngai aigire angĩkorwo nĩ unĩte watho ũcio wĩ mwĩhia na nĩ kwaga kũiga thigũkũ ici. Otherwise nĩ ndarĩkia andũ aitũ na ngũhope video nĩ gũteithia ingĩ na mũ share mũ like mũ subscribe na ndarĩkia na ndauga shalom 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 most high and Christ bless.